Gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa gwatũmire macukuru mahingwo nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩnyamarĩko kũrĩ macukuru ma andũ kĩũmbe kuona mehokaga mbeca iria arutwo mararĩha. Thirikari ĩkĩanĩrĩra ũhotekeku wa macukuru gũcokereria mweri-inĩ wa kenda mwaka mũthiru, ene macukuru mamwe nĩ makinyĩte gũtua itua rĩa kũhinga biacara ciao kaimana kumana na kũremererwo nĩ mĩrigo ya kũrĩha nyũmba, maĩ, thitima na aruti a wĩra. Tũrĩ na macukuru marahingirwo maingĩ mũno. Aciari maiyũire na gũkũ bara magetha thukuru. Wathiĩ public school nĩ njiũre. Cukuru wa mũthingi wa Kastemil ũrĩa ũrĩ Kasarani na ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 20 nĩ ũmwe wa macukuru marĩa mahingĩtwo kaimana. Mwene cukuru ũyũ akiuga nĩ itua iritũ mekorire magĩtua thutha wa kũigua nĩ makinyĩte mũthia. Nĩ tũronire rĩu harĩa tũrĩ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na cukuru tondũ maũndũ marĩa marendekana nĩ tũronire no tũremwo nĩ kũhingia. Koguo tũroiga no korwo tũikarĩte na cukuru na mĩaka 20 na cukuru nĩ rarĩ nene na ĩrarĩ ciana nyingĩ, tũkona maũndũ marĩa mothe marendekana nĩgetha ciana ikorwo itarĩ na mathĩna maingĩ marĩa marakĩrehwo nĩ COVID, wega tũhingĩte twambĩrĩrie ũndũ ũngĩ mwerũ. Arutwo arĩa marĩ cukuru-inĩ ũyũ rĩu marathomera cukuru-inĩ ingĩ iria irigicĩirie gũkũ, rĩrĩ Njoroge na mũtumia wake maragiginya na kwambĩrĩria ũndũ mwerũ makĩgarũra nyũmba iria irarĩ irathi na gũcitua cia biacara. Twakĩona kabacaria andũ a gũkombora mambĩrĩrie akorwo nĩ matuka mawabici. Njoroge arauga korwo thirikari nĩ yakinyanĩirie kĩĩranĩro kĩayo gĩa kũhe macukuru ma andũ kĩũmbe kĩgĩna gĩa kũmathaĩrĩra marũrũ ma COVID-19, we na macukuru mangĩ matanyihĩire 300 marĩa mahingĩtwo kaimana nĩ mangĩrahotire gũthiĩ na mbere. Koguo andũ aingĩ nĩ marenda mũno gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ, no makiuga thirikari mateithie mone marũni angĩkorwo he maũndũ maritũ rĩngĩ thĩinĩ wa kũrani thukuru ici cia private manyihanyihĩrio mũno kĩndũ ta magoti manyihanyihio nĩgetha cukuru ithiĩ na mbere, tondũ thukuru cia private nĩ iteithagĩrĩria thirikari mũno. No tũhoe thirikari ĩmenye ciana iria ciĩ private no ciana ciao, na nocio cikoragwo public na private, magĩciria ũhoro wa kũ-revive mathukuru ma public nĩ maririkane private schools, nĩ tondũ ciana ici nĩ cia Kenya na ciana ici nĩ cia taxpayers. Maingĩ ma macukuru ma andũ kĩũmbe marĩa matahingĩtwo marahinyĩrĩirio kuoya ngombo nĩguo makinyanĩrie maũndũ marĩa marabatarania ma kũgitĩra arutwo. Riboti kuma kũrĩ ngwatanĩro ya macukuru maya ĩkĩonania ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 nginyagia Dithemba mwaka wa 2020 ngombo ici irarĩ ciringi birioni 14, mbeca iria nyingĩ ciacio cihorokeire maũndũ-inĩ ta kũrĩha nyũmba na mbirũ ingĩ. Ũritũ wa mũrigo ũrĩa ũrĩ na macukuru maya ma andũ kĩũmbe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũrĩkĩrĩirie harĩ mũciari kuona nĩwe wĩkoretie kĩrikarikia guoko mũhuko-inĩ wake thutha wa marĩhi ma bithi na ũkui kuongererwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.